Makĩria ya arĩmi 2500 a thothaitĩ ya kahũa ya Mũrũme kuma kaũntĩ ya Embu nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ ũrĩmi wa kĩmerera nĩguo kũmahotithia kũgacĩrithia maciaro ma kahũa. Kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ thirikari ya kaũntĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya bũrũri wa Korea, arĩmi makoretwo magĩthomithio njĩra cia gwĩthondekera bataraitha na ndawa cia tũtambi kũhĩtũkĩra indo ngũrani iria marĩ nacio mĩciĩ-inĩ yao. Tũkoretwo tũkĩrĩma na ndawa imwe harmful iratũretera mĩrimũ na mathĩna mengĩ mũno, no kuma nambĩrĩria kũrĩma kĩrimo kĩa eco friendly, chairman, mĩrimũ gũtiĩ rĩngĩ. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩa gũthondeka na kuona results ti ta ũrĩa twĩragwo kana ũrĩa tũgũthomithagio ndawa ĩrĩa yũkĩte ya kũthiria mbebo nũvuvĩra ndawa ĩno na ndwĩci kũrĩa ĩthondekeretwe wata mkulima wa good neighbors ukaugaga niĩ monetio gũtũmĩra njinja ngatũmĩra gĩtũngũrũ saumu. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno, kũrĩ na mwĩhoko mũnene wa maũndũ gũcenjia, arĩmi magĩtanya baita makĩria ũkĩringithania na hau kabere. Nĩ tũrona nĩ tũkuongerera production bitu ĩyo twĩnayo rĩu nĩ ĩkũthiĩ slow. So far nĩ tũrabata kũ produce 1 million, 1.1 million previously. Nĩ tũrona nĩ tũkũ nĩ gũkorwo kwĩna double production ya more than 2 million per annum. Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire atarĩirie atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩratwarana na mũbango wa thirikari nene wa gũtigĩrĩra arĩmi a kahũa bũrũri-inĩ nĩ megĩra na umithio wa kĩmbeca. Koguo tunge reduce cost ya input cietu, fertilizer na ndawa, noguo mũrĩmi agũteithĩka, tũhote kũrĩba mũrĩmi mbeca mbega. Ona kũhanĩra ũguo, akĩũria maabitha arĩa marathomithia arĩmi gũtigĩrĩra nĩ makinyĩra arĩmi aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka gũtigĩrĩra othe nĩ megĩra na umithio kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno. And we are very happy that now we have trainers who can help to come and train more farmers for us through the NAVCDP. Able to train, upgrade facilities, and develop opportunities to diversify sales channels so that Embu's coffee can reach global markets. Our TOT, we raised over 100 skilled trainers who I believe have continued to disseminate this knowledge into their communities. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.